Thank you muno makiria na ikereka ria keri tafarira ni thande cia oteti thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheruka rucini ruo muthe tukena bwana Simon tukena bwana Mutura ni turagithie na bena kwaraniria nao na ngwirire ungenda gukorwo kianiria nao rucini ruo muthe na ukorwo gituma ndumiriri kugera kifugo 7-2-1-8-9 kifugo 3-1-1 bwana Simon na bwana Mutura no akigo mororo magire na mbere Simon gukundona ta kuraka na mwaki maundu maria mwagire na mbere na kwaririria ruriri rwa Gikuyu no akigwa bwana Mutura rogotigwo handu tutaramenya nako kana ni nako undu uyu uhoro wikie mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo akionereria ruriri rwa Gikuyu njira iria magirwo gukorwo makigerera ndeto ni uramiona atia kana ni urakiona hena mundu ukiri na kene ni agukorwo tukimufuata gwiciria mutongoria ri mutongoria no kunyacho anyachagwo niguo tore ngira muona wajia kumuhatira nigetha njira ino niguo na otoguo ndikora ukanira mundu muthe to mwaka mwana okwa kumukara mukararie izuna tuonete kinya hinde ya moire hinde ya Kenyatta oguo rauga ni mundu wa kuorota niguo twina kura ithuĩ citu ngitũgĩta twĩ Gikuyu twina kura cingĩinainia bũrũri niguo iria twina cio tũngĩo mũndũ wothe athiĩ akahũra kura twina kura cingĩinainia kĩ bũrũri ũyũ. Now the thing is angĩkorwo andũ aya aitũ o marathiĩ kũria Ruto no kanengera gĩtĩ kĩa deputy marathiĩ kũnegotiate o enyewe wanyita andũ aya mathurĩtwo 2012 ũndũ aingĩrire rĩ no ũrĩa mũtongoria wa wathurwo 2017 ri niwe mutongoria andu othe ni macoke hamwe turute njamba imwe kana mahinda ni matire marakinya ma mugo mahinda ni makinyu we mahinda makitike makinya niki mahinda ni makinyu na nikiona tu gukone Nairobi ri uthu tikina governor do you expect governor ucio na acoka giti-ini 2022 aca wakone Kiambu ri tikina governor no expect mundu ucio na acoka 2022 andu othe marorete he Ruto mundu agethi gwite giti kia deputy president akautangiruta mundu umwe mwona uyu thaici auge no uyu twagirwo ni uyu gukone motambate no ero okoro ni Simon wa Njogo ero niwe coboka yes nigetha gutie kureka tari ta Gikuyu gutai na atongoria in fact tugitwa kura maundu ma uruge Magikuyu-ini ri tite turi na atongoria tutiri tona wano makirete uguo ona kurumirira mundu umwe na ndikiona andu aingi na mathi makagera micemania na Raila o atongoria mwana uyu angemekwa Ruto mage micemania yao akauma tagika thimo o mambe macemanie as leaders mambe macamure njamba imwe ero ni weno eni bwana Mutura atiriri mo na Saibo na muri atongoria roru rungiaga murithi ni kuhurunjuka niguo na roru rungiaga njau ni kuhuka niguo na thaici maundu maria mothe turaria Gikuyu ni twageire guoya na Gikuyu tukigia uhinga tutietaga maundu toria mari twitaga maundu nigetha tukenie mundu ona tareu andu ara marathie kwaria TV-ini radio-ini makari mundu ndararia tondu arie kihoto mundu aragia tondu enda kuiguika na iguike we ni mundu utari bara na mundu niguo kihoto kiunaga utamugete na ndiroiga atiriri raisi haha muthenya parigizi juma ati Gikuyu gitire no tongoria na Gikuyu ithue turatigwo handu horu muno ndirenda ukwira uria twatigwo thaici haha ni kuri kabira 45 toria uhindi ni rokire na ni kabira igire tu ciathanite bururi uyu niguo ni Mokalenjin na Mugikuyu na ithue Gikuyu twathanite nuthu ya miaka ya iria ya Uhuru tugetwo ithue ni twathanite iwe kigatharu ni Kalenjin niguo ithue twahitiria giti haha thio wandike haria wandikaga Gikuyu gikara miaka igana imwe gitari kiwa giti gikara miaka igana imwe gitari kiwa giti tondu utongoria toguo raiga mahinda ti makinyu mundu ugwetwo Kibaki anjirie kurira giti gia president anachuo
kuma agitwo Kampala I mean Makerere oke nigetha atuike mutongoria wa KANU na nigetha atuike minister anachirwo ta makiria ma miaka 30 okay Uhuru anachirwo kuma 1922 niguo aranachwo na mbere yo ni orotetwo koguo Uhuru nake anachwo makiria ma miaka 10 niguo mundu gwitwo Ruto vice anachwo ni Kalenjin makiria ma miaka 15 tuhamwe utongori guthondeka Moi athondekirwo miaka mingi muno ni Kenyatta vice president wake okay koguo thaiciri oguo raiga atikiri negocerwo tucerwo na njira nene muno na nikio thaici urona atiri hekiro gitagwo first among the equals ni ihenya rerero on to your marks na gutire mundu wi mbere hena wa iguru niguo hena Mwangi Kionjuri niguo hena Mwangi wa Iria ndaigwa kama gwake gwetwo oragwo all the on to your marks meritwo gutire mundu ona umwe uranengerwo baton ndera njuri atiriri na I hope Uhuru ne kwirorera program ino Uhuru weto ni gutigirwo atigirwo ni kurotwo rotirwo no kinachuri yorarega utunachira mundu niki okay hauo ni agirwo gukorwo akirugama king'ang'a-ini auge mutongoria uyu kuma mwena wa Central no ndathura akorwo akirugama ona tukimuonage agithie nake na agithie ando akamwa na ndina murata wakwa ndirenda mwithene uguo niguo mundu wekagwo niguo ria mundu othena nacho tondå ndana nacho ni ndanachirwo ni mundu wetagwo PS wetagwo murugwari wa youth every time wangiathire handu aigaga na igongona riakwa na ni PS aiga igongona riakwa ria guthie mashinani ni mutura niwe gwenda atuike MC okay riu ni ucio no wanachire no wanyonire leadership tondu aratuma nyonekera ni aratuma hote kwaria ni aratuma thire guoya riu koguo gukuri no thaici utigitwa na twina senior politicians okay twina andu mekuo twina kimunya twina mundu gwetwo wa Naikuru etagwo atia mundu wetwo mundu wa Naikuru ha mutongoria mwega muno mukuru hena andu twinao andu experience ona kene thikire kuigua mwere kana tiga kuigua mwere leo ngwire mukorore Ebo mwanga wa bati kana wa bati etagwo atia mundu urwagira kihoto wekera ni ngurikanito ni gukwira riu ri twina atongoria maigana ona twina andu ingi twina ona Mwangi ucio wa Kionjuri tukiona Mwangi na ni magiukite na ni senior ranking thini wa thirikari no ithuĩ tutire turona mundu tungirwo uyu na riu ningiri ndenda urore confusion riu tugeciria probably toria Uhuru Muigai wa Kenyatta akiorotirwo ni mundu gwitwo Moi riu turageciria hihi tagikiorota Ruto ndakiri areka uguo okay eno riu no akieria bara no yothe aigia atiriri ndaiga atiriri nie ndirenda wona ndahera gitaini ri mu support mundu uyu ndari aroiga uguo actually aroiga atiriri ate mutikoneta ngirite no ndiriuga kau atiri kaundu gaka mukama kaundu gaka kaigu hi tukamaka niki tukamaka ne kuga akaiga tuthi na mbere na Ruto uyu tukamaka ne kuga ona no aturehere mundu ungi tukamaka ne kuga na gaturehera mwana wake kana tukamaka ne kuga ni ora ndiye magitini giki ya president ngurugama ringi niko ciageria ucenjia katiba nigetha cenjia niki gatumakia nikuo gwe toiro ko tukimaka muno na ni mwana tiende tukamaka turamaka tha ici this time number 2 turore kaundu kangi niguo ria turaro uteti mo wi guku Nairobi na saimo mwena wa Thika niguo ndi mwena wa Kiambu he mundu mangi toiro ni kuririkana nema ati maundu maria mothe twaragia na maundu maria mothe tureka uririkane hari andu angi methina-ini muingi muno thaici ongithie gikuyu kiria ki Rift Valley nikianjitie kuorotwo nema nikirerwo inyue jaribuni inyue tageria yugo mureka koguo thaici gikuyu gitu ni intimidated muno na he kaundu gatura akoragio aikoro 207 ri twahurirwo Kibaki president wa bururi uri niguo aikoro 207 turahurwo minister wa justice Martha Karua aikoro 207 ri security egicangire mwe kweretwo twahurirwo ri aikoro turahurwo nginya micuki no wari minister of internal security aikoro turahurwo gutwikaga se committee ya Kenya ya security yaragio gikuyu toro mothe maraiko na aikoro turahurwo ri to nginya ndio arigare guka mawe CID ri aikoro ndio ni turahurwo ri marori atiriri etha ici twiko tutai na mutongoria etugeria uthura koguo gikuyu kiria ki Rift Valley
getirenda uruto ni undu wake ne intimidation ni gwetigira matigacinirwo nyumba ni gwetigira matikahuru ni gwetigira matikaigwa thakame gikuria ka muicori na ni ngwenda uthii ugiciragia ona Saimo agiciragia tuma na bara mo niguo tuma na bara na tukurwagira githaka haha nima na no wanyika ta githaka-ini giki ndindo thikiri wega mwana ni ndiraigua gakiario kau no ucio ni undisa muno na tukurwagira githaka na no wanyika ta githaka-ini ki Saimo ka aigo ka ya handu itu niki murarwira niguo we mondo iro kuingata mutura niguo Saimo araiga atiriri we ona ndu na kioto gia kumuingata reke mutura coke mugunda-ini wake tondu twagia na thayu tuosebe ni twarwari na ikokioragwo muno ri na gecirirwo muno mwe Ben na Mosamiti na kuna riria mundu gwetwo kariji na iko gwatu kene kiraria ri kione thayu ri kiana thayu ri gikogetia cokire migunda-ini iyo gikokia goirwo migunda kuru kugene thirikari ni thayu ri kwari ha hatire thayu ni fake hatire thayu ri Kenya gutire thayu wi guku na ona riu thaa ici gikore kuro murerwo ona twarega uthura ruto no mukoragwo no niguo ni matenda kuigua kugwe kugitithuranaga ni ndu wa kihoto gikugithuranaga ni ndu wa kuintimidate guo ndiroria atiriri kae tugwitura tunyitiriire miro ya andu kario igutura inyitiriire ite cia andu no ni gukoreka ati ni karatema no tene ni tene bwana Saimo tweke atiriri ne soli bro to digena ado to masoka de no mali niguo na digena to mahoro but we have to be very careful okay ni undu wa rubro atero kino na no to ne oti muingi muno bururi-ini uyu koguo ne tumiria mundu mwa witu okay jamba no twina cio itakene kiri kubu nima no gotiga gutuika ati magavana mothe mateng'erane Ruto ari mundu akiuga ati ni ngaheo deputy ukoroku ni ona tigo koroku hekire mundu ikitio muhuko nigetha utindo gekati so ne tuge twambe tutue matamacio ma kurutu ne kahuru niguo but uria kurathie ana ugikuyu ndiamenya ki mwana uriku okay tondu ithuĩ tutira mutongo tira mutongoria no la twathurire ri na gitura gwathiruka rĩera-inĩ akĩrĩ okũra ũkaigua kũrĩa tũngĩtua kwĩyũria rĩu tu 2019 ri niguo kwĩ mũberethi waingĩria mĩgũnda itũ na kawa nĩ kamunywo na nyũmba cikĩmomorwo na president nĩ mũgĩkũyũ niguo andũ acio maregete kũrĩhwo nĩkĩ mwaka ũyũ nĩ mekũrĩhwo he bara ya kwa mũthuri ũyũ niguo ĩrĩa akinyire handũ nĩ ũndũ hena mĩtĩ ya mũtongoria rĩ payo nĩ gũthiĩ na mbere ona barabara no ĩgũthondekwo you see already mũgĩkũyũ harĩa rĩ nginya ũrĩa maragũtongoria o wenyewe mena wĩiru wa mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ yes thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na bwana Mũtura tũkĩrĩ na bwana Saimo nĩo tũkĩrĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwathererũka ngwĩraga nĩ thandĩ cia ũteti bwana Mũtura na bwana Saimo ndaigua mwagweta haha gatagatĩ ndaigua hagwetwo atongoria ngũthi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtigĩrwo kamweke gaka nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta bwana Saimo ndaigua hagweta mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth na mũndũ ũgwĩtwo Mũtura ndaigua hagweta mundu ugwitwo Kĩũnjũri ndaigua agweta iganona na gwĩciria ngina andũ ta honorable former Kiambu governor ona kĩrĩa ndaigua akĩgwetwo nake no njamba hihi kũringana na ikurumbugaga nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri MP rĩu nĩ kuone ngũrĩgĩa ũcaragia andũ arĩa hihi mena uzoefu andũ mena igweta Kĩmani nĩ njamba but you see thirikari ndĩranagwo nĩ mũndũ ũmwe okay nĩ twambe tũiguithanĩrie ũguo thirikari ndũngĩra nĩwe wika tondũ ndũngĩra nĩ thirikari kĩmũgame nĩguo ũratũrĩte aranĩte thirikari eteke yake tũrĩ na atongoria mangĩnyitana nĩguo ũyũ president ũyũ nake vice president ũrĩa minister harĩa andũ nĩ kũruta manyitanaga na gĩkũyũ-inĩ tũrĩ na andũ mekuo na nĩ andũ manakorwo thirikari-inĩ ĩno nĩ andũ manathurwo nĩ andũ na nĩ mũndũ ũĩ system cia thirikari wanyita na nĩ andũ tũĩ nĩ mamanager mega no gũtige kuona atĩ mũndũ atĩ no ũmwe karatia brother tau mũthuri ũyũ rĩ 2022 na tũkahe gĩtĩ kũrĩa kwao ĩno tũkanengera ona hatia atĩ gũtirĩ tũgĩciria kĩu nĩ gĩaku brother etagwo Ituĩka gwĩtagwo Kĩambaa no nyingĩ no wone atongoria arĩa mekũu arĩa me itĩ-inĩ irarĩ makĩendia mbara yake
Nema. Odo ithuĩ Gĩkũyũ nĩ kĩtweke. Ithuĩ tũhũranaga wenyewe kwa wenyewe. Na nĩ kũhũrana na mũndũ wothe wa Kalenjin. Othe marorete Ruto. Ona mũrũ wa Moi nĩakorwo akerwo atĩrĩrĩ, tiga kwamba kũrũgama we. Tondũ warũgama nyingĩ twagania kura ici, Mũgĩkũyũ nyingĩ nĩakatĩa. So bara ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo twenda kwamba kweheria. Gũtekĩgeithanĩrio, no matekĩgeithanĩrio. Nake mũnjĩra uga atĩrĩrĩ, Raila rĩ, ũrengohe andũ erĩ ati Ruto. Si unajua 2022 si unajua. Tondũ kũkũra andũ gero marauga atĩrĩrĩ no atuĩke president. What is all this? Akagũtura gũcokagĩrwo ũndũ ũmwe. Tũtirehe mũndũ ũngĩ hau. Nĩ makang'ang'ana. Gĩtĩ nĩ kũng'ang'ana brother. Gĩtĩ nĩ kĩerũ kwa karĩ gĩa thoguo. Gĩtĩ nĩ kũng'ang'ana. Nĩ gũthiĩ nja ũkaria na andũ. Na tuona andũ mekuo. Hau ũkĩrora thirikari ĩno rĩ. Na wewe kwanja nĩwaria wega mũno rĩ. Wathuragwo CS wa Uhuru, PS wa Ruto. Ĩno thirikari ya Mseveni. Look at it. Hau nĩ thirikari ya nusu mkate. Hatirĩ ũtiganu wa thirikari ya Uhuru na Ruto na ũtiganu wa thirikari ya Raila na Kibaki. Ĩno ĩmwe ya mbere ya Raila na Kibaki nĩ tondũ yokire kwĩna mbara. No ĩno ĩngĩ yokire kwĩna thayo, ĩno ĩngĩ yarĩ negotiation. No mwathanĩre wayo na indo ciothe nĩ ũndũ ũmwe. Na nĩkĩo ĩrakinyĩte handũ hangĩ ũkaigua Kalenjin makiuga andũ arĩa me mwena witũ, andũ arĩa me mwena wa Ruto me thirikari-inĩ ĩno ya Jubilee nĩo marahũrwo. Koguo nĩ apĩrĩire wega mũno in the public. Koguo tũkĩmenya thirikari ĩyo nĩ ngayanu. No ũcio ti ũndũ ũrĩa mũru mũno. Kaũndũ karĩa kĩona nĩguo tũranĩrĩria ũhoro wa ũtongoria ũmũthĩ. Ũngĩgatua Saimo gũthiĩ gũtega thamaki, thamaki ndĩtegagwo na ngima, thamaki ĩtegagwo na mũnyongoro. Ĩtegagwo na kĩrĩa ĩrĩaga. Na nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũratongoria ũteti, especially Ruto, he ũndũ oĩ, Gĩkũyũ mũtegagwo na kĩ? Gĩkũyũ mũtegagwo na ũkoroku, Gĩkũyũ mũtegagwo na mbia. Na nĩkĩo thaa ici nĩoĩ kũhũthĩra watho ũcio mũno. Tondũ mbeca nĩ iria hakĩrwo gwĩtagwo divide and rule. Ingĩra kũmwĩtania na Saimo na ndĩna mbia, make sure mũtikaranĩria. Niĩ ngũhũnia Saimo na mbia, ngĩmuonagia ũrĩa wĩ mũru. Gwĩtĩkia kana ũrege kana mũciaranĩirwo na Saimo. Saimo nĩ ũkũdenounce. Saimo nĩ kuona ndarĩ akuona. Ũngĩrora hĩndĩ ya Moi. No get an example. Ũngĩrora hĩndĩ ya Moi. Hĩndĩ ya Moi, Moi aroya Gĩkũyũ maiganona. Akoya Magũgũ, akoya Kamotho, akoya makanjagia kũmũinĩra. Kamotho etage Moi baba. Na akamuonia. Na ũcio nĩ watũraga atindĩkaga agenda ya Central Province. Rĩu Ruto nĩoĩ makĩria moguo. Rĩu akĩoetie aingĩ. Akoya Waigũrũ akamũikia mũhuko. Akoya Kimani wa Icũng'wa akamũikia mũhuko. Akoya Ndĩndũ wa Nyoro akamũikia mũhuko. Akoya mũndũ gwĩtwo mũndũ ũyũ wa gũkũ gwĩcia David Ngũnjiru wa Mbũgũ akamũikia mũhuko. The list is continuous. Ũngĩũria rĩ, nawe tũragia kĩũria gĩkĩ. Mũndũ aiga atĩ punguza muzigo rĩ, atĩ punda amechoka rĩ, kĩkĩ. Kaĩ gwacokio nĩkĩ ũgĩthiĩ atĩ? Na kĩũria gĩkĩ nĩ njũragia. Atĩ mũndũ wetwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ atĩ nĩ njamba. Njamba ya rũrĩrĩ rũrĩkũ? Na rĩu njamba ĩno ya rũrĩrĩ nĩ gũkira yakirire. Ũrĩa gĩkira rũrĩrĩ rũu we, kawe njamba ĩrĩkũ na rũrĩrĩ gũthira ũrathi. Bunda ĩno rĩu atakĩrĩ kũnoga ĩno. Bunda ĩno akĩrĩ gũkunĩkwo yakunĩkirwo rĩu atakĩonekaga. Bunda ĩno yakunĩkirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo ndĩraiga ndingĩenda tume handũ haha, moto he rũtha. Ndingĩenda ũtahutĩtie ũhoro wa referendum. Tuhutĩrie nĩguo tũgoka kwambĩrĩria maũndũ macio next week. Referendum nĩguo tũroiga ĩcenjio kana ndĩgacenjio. Referendum ĩno tafadhali. Na haha nĩho tũtaiguithanagia na Saimo. Nĩguo niĩ ndĩroiga referendum ĩcenjio. No referendum ndĩgũcenjio na maũndũ marĩa mokoroku nĩguo maratũrehera. Niĩ ndĩroiga referendum ĩcenjio maũndũ marĩa megũteithia Wanjiku. Na nĩngũcokera rĩ atĩ niĩ njũĩ Kenya kũringana na ũrĩa kũrũ standard cia kũrũ kũrĩa kũngĩhiana. Ati mũmbunge ũmwe airwo kũra kĩarĩrĩria andũ 500,000. Kenya tũtiagĩrwo gũkĩria ambunge 90. Na Kenya tũtiagĩrwo gũkĩria magavana 8. Na tafadhali gavana ũcio ndagakorwo mũthure nĩ mũndũ.
a second one thirikari county iranwo toria minister iranagwo tondu ngirengera billion 10 de governor na ndirajenda miaka 5 ningi gathi githurano-ini ringi ngoia ciothe nigetha ngagura Wanjiku na tu Wanjiku betha number 2 reke mundu bururi uyu atige kuyoera migunda guku reke ndungu report implement reke andu mena mugunda eka milioni 1 na eka 100,000 reke migunda yo matunywo reke tamathari migunda wa mekoma mio iria ati okuma hara tukio wiathi reke migunda eno ega irwa andu na matari toro gutwika twarwiririe andu amarwiririe wiathi tio maririe matunda ma ciana cia mau na thaici no thini reke referendum irore maundu mau na reke mundu Kenya atige kurutaga wira kuma iria aciarirwo akarutira thirikari miaka 400 no reke mundu akarutaga wira miaka 10 reke ciana iria ingi ciguku ikahota kuona kiria kabisa reke twererio 2/3 mutumia wa Kenya natige kufivwo ona mundu mwa Kenya ndafivagwo mutumia wa Kenya ni muingi nginya ukira mundu ume ni twererio gwatira mwakoro bunge ni acoke mashinani agecaririe giti ni tutige kwirwo maundu mau ni tigo gaithwo ni mundu acha mutumia ti munini na mutumia ni muhera iti ciothe akiona Kenya ni mena mbia gukira arume ona mena itene na gukira arume ni atige kufivwo ni mundu ni acoke mashinani mari mo maundu mara turenda madresswo na nigetha muraiya ahuthirio murigo eke ahuthirio murigo no reke referendum ndigoke na tutwirire igoka ringi yota guikara miaka ingi 40 tutae twahe opportunity na nikio ndiraiga taru twahe kamweke tumioe tumechenji maundu maria manda ti maria atongoria marenda ni maria Wanjiku arenda tondu ucio ni gwitagwo ugi na tutararikia hau ri na nĩ thengi ũndũ wa kũheka moka gaka mathaa maku ndamera wena gũtwanyinga tũinũke ri na nĩ wamenyerio cekinya ndeka cia gũtwa tũinũke ri ingĩenda kwĩhoya thirikari ĩno nĩguo arĩa megũthiĩ gũikara referendum uthi mambe moe mawoni kwe mũingĩ gũtikathio gũikarwo thĩ ti gwĩtwo niĩ nawe no yo ũngĩtũthiĩ handũ twĩhingĩrwo tũrute mawoni twĩkĩre tikitiki twĩtĩkĩre na he kaũndũ kangĩ mũndũ wothe wĩiyĩte mbeca na mekuitĩ-inĩ icio mũndũ ya mbia cia Wanjiku waiya mbia cia county waiya mbia cia national government gĩtĩ kĩu ehera abocokie mbia kana woho tũtige gũkava andũ amwe anĩkĩo ũrona mũndũ enda kuma senate athiĩ governor wanyita nĩ thiga kwĩrwo atĩrĩu haha Simon haha nĩ woka ũhũre mũhuri niĩ referendum ĩyo itambĩte kuona nĩkĩ kĩracenjio nĩ ũthiĩ rĩngĩ makũmbe support itambĩte kuona nĩkĩ kĩracenjio niĩ rĩngĩ makũmbe support ti kwĩragwo atĩ referendum tũtenyere twĩtukanengere andũ itĩ na nĩ kwenda gwĩtia cross chapter cigana ũna iria ingĩhota kũgweta chapter 6 icio nĩ mũciĩ cicenjetio icio ingĩona nĩ kũracenjio rĩ no korwo nĩ comfortable nĩ thabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩma mathaa matũteng'eretie mũno makĩria ndĩrona mwerekeri wakwa akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ ma kuma studio nĩ makorwo magĩtiriha Bwana Simon rekĩrĩria ũkĩgeithia andũ a kũrĩa Gatanga ũkĩmere kaũndũ na mwaka ũyũ maũndũ marĩa ũkĩmabangĩire. Thank you. Wambe kugeithia family yakwa. No kio tukana Nairobi tene. No do program. Na nĩ kwenda kuwish andũ a Murang'a County, Gatanga sub county and all Kenya. Happy New Year. Ithuĩ wendi witũ tũtikoragwo twĩ activist tithuĩ tũtiokaga atĩ tondũ tũrenda kũhũra mũndũ tũkarĩria maũndũ marĩa Wanjiku arabatara kĩhoto kĩa Wanjiku na nĩ tũrahopu mwaka ũyũ mo tondũ twarĩtie nawe haha nĩ tuongererwo mathaa naga tukahota kuhutia ndeto nyingĩ mũno tondũ tũrahutia kĩndũ kĩnini mathaa mageka atĩa magathira but mũkenya harĩa nĩ yũmĩrĩrie na wĩra ũrĩa mũndũ araruta nĩ arute wĩra na kĩo na andũ matikaigua mena wasiwasi gũtirĩ mũndũ kũrwo Rift Valley tondũ nĩ ndamenya thikara no megwĩka atĩa no mekũiguana na nĩ kwenda kwĩra arori tu monage Gĩkũyũ TV ĩyo nĩyo station ĩrarĩrĩria Wanjiku wa Kenya. Asante Bwana Mutura. Wa mbere rĩrĩ nĩ ihinda rĩna bata mũno nĩguo mũtũrĩre-inĩ wa ikari andũ a Kenya tondũ ĩno nĩyo ĩtagwo crossroad na maũndũ marĩa mararĩrĩrio bũrũri ũyũ maũndũ merĩ mena bata mũno nĩguo ũtongoria wa bũrũri ũyũ kwĩra gĩtĩ gĩa president na ũtongoria na referendum ĩno ĩrekwo maũndũ merĩ marĩa tũrorete maitho-inĩ maũndũ mena bata mũno tondũ mũtongoria niwe ugaga ũrĩa rũrĩrĩ rũgũthiĩ na referendum nĩyo ĩkuga mawatho marĩa atharaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwoguo ndĩrera Mũgĩkũyũ wothe handũ athikĩrĩirie ndĩrenda Mũkenya wothe amenye atĩ rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na ũndũ ũrĩa ũngĩ
na wina bata muno a Kenya tutige guoya uturagia ukia mucii reke maundu tumetage uria turamona turunginya iguoya magui na itharia citikaingira iguru na nini kio nditenda uko ndi na guoya nigetha ngona thamaki wa iguru. Amen. Reke muno makiria iyo matabarira yake kyo gwatheruka tukirekeria no akigwa Bwana Mutura agiukite thi wano kigane we roaki makiandu no nima uma no mwaka okoro okiaragio tugita ha Bwana Simon go tuko tukimiringa haria yumiritie kyo kwagereire niguo gifara na rekiri hana wotira fara sari wiro gabete seni andu maraigatirwo kegwire Bwana Mutura mauru ni mekwagirira mwaka uyu na no mekwagira twaria nima no mwaka tumiarie niguo maundu makoro makiagirira Bwana Simon no mwaka twarie niguo aikaria kuria Gatanga no makire ho macani na migunda na makoro mena indo na makoro mena indo kwanyu boke twika muratha na mwathina nima muratha mwikara mwe ndoro-ini ndake andu magie itu nigetha mwata kuinuana maundu maria tugukorwo tukiarĩrĩria maundu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩma no mwaka makorwo magĩka rĩu hena barabara ya kuma gwitũ Subukia gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nyamamithi gũthiĩ mwena wa Solai ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ yakwo rĩu no mũmiugĩrĩirie thirikari ĩrakugĩrĩrio reke mũno makĩria no gĩtũkorwo handũ hangĩrĩ na no ndũ wa cut short no rĩu no makĩrũgia mwaka mũndũ arathiĩ gũthondeka ndaci twatho hũthĩra mamirioni ma mbeca na kwĩna ciana cirahũtũkire igerio na citirĩ na mbeca no ũrathiĩ gũthondeka ũhũthagĩra milioni 10 gwĩciria horo wĩgiĩ mathaa atongoria kana arũgamĩrĩri a ceceni ĩno nĩ marakĩigua rĩrĩa atongoria tũkĩrĩ nao marateta o Friday nĩ ũndũ wa mathaa gũkorwo marĩ makunderu na yuma tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka nĩ thandĩ cia ũteti tũkiuma na Bwana Mutura Eric Mutura kuma Kiambu na Simon Wanjogo kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a twacemania nao o kiumia gĩkĩ kĩngĩ muthenya ta wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria no ũkorwo ũgĩtũma kũgerera kĩbũgũ 721 no gwa kahinda gaka ndio ndũngĩ igĩkiuga no ndĩkĩmwĩrire mũrogĩa na mahinda mega nake Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo arothiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmuonekanĩra mũrogĩa na mahinda mega bye bye Eni